Ni ungikorwo ekite bethi ugu ndari uthu na mundu undu bethi tutari kuyugithia ni mundu ari murata wa andu, mundu urendetwo ni andu. Niguo bethi ni uratongoria githomo. Reverend akimuria atiriri, bethi andu aya ari ungienda tumeke atia? Na Ngai ariga tumahe wiki imwe na magakwirira ari ni megukua. Riu ehugura ari akimona me thutha mokite, muthuri niwe wari wa mbere. Karibu sana mwiroreri wa Kururia TV oro hamwe na gikaro na Wambui ni njitagwo Wambui wa Wahu na umuthi turoka live kuma kundu kuikaine ta Karibu gukuguo ni Gatundu kaunti-ini ya Kiambu ni undu wa ndeto iria irakorwo ikihunja muno thiini wa nenda cia ukinyanĩria kuma muthenya wa ira nginyagia muthenya wa umuthi ati kuri na mutumia wa mucii uyu turi uikaine ta Beth Muthoni uria urakorirwo agikiuragwo na nikio turi guku uguo nigetha tuko tukiamukira riboti kuma kuri ene mucii na ndikire ndire wika tunde mundu wikaine ta Kururia TV na gwenda ambe akunyitie ugeni acoke atunyitire ugeni mwari wa nyina na mundu uikaine ta Beth. Karibuni sana. Karibu sana mwiroreri witu na tukire guku mwena wa Karibu na kuri guko tugithikiriria rugono kuma mwena wa family niwo makorwo magituthereria horo wothe tukimenye niki kuragithire na mbere nikio tukire guku muthenya wa umuthi. Karibu sana. Njitagwo Ruth wa Irimũ wa Taku. Beth ni my sister. Ni urakoretwo agikara guku na my dad. Tondu my mom nerigite gupass. Alienda maombi on Thursday. Na ni atigite my dad guku mucii. Uguo ni mari na kiriko. Akimwira ni guthii mahoya from asubuhi athia kuma thaa 3 nginya thaa 11 tondu na kana kanini. So agitiga bathi guku mucii. Nigetha tondu baba ari athie hwaini ni athiaga wira Nairobi. Riu gwakinya hwaini riria baba onire ndaracoka ri niguo agitigire cabi cia kwa neighbor kana gake ni kanene kahotaga kuhingura nyumba. Akaruta uniform agika homework. Riu aikarire muno ri baba nake riu akiona ni egucererwo agithie agikera we gwika uguo yo kuu cabi ciuma ri no kuona warikia ugucokia na uikare kuo weterererio mama akarudi huko. So akangojea tondu ni aceragirwo na agathie agakoya kuo. Riu riria monire ni agikara muno ri agikara kuo na gakirara. Muthenya uyu ungi mutumia ucio etagwo Jane agioka agikahariria na agithie cukuru. Riu acokire akihurira my dad akimwira riu ri mama Quinta hakurudi. Na ucio mutumia ucio ari na kana kau akihurira my dad akimwira kana gaku ri ka Beth ri karaire gwitu Beth ndanacoka but nimemtayarisha na ameenda shule. So riu akiuria baba ndarari acoke baba akimwira ihi athiaga mahoya na agacoka. Riu my dad akihurira akinjuria Beth ri ni mwaritie ngimwira tutiaritie njarathire mahoya ira na nderwo ni Jane ndanacoka. Akinjira reke ndiharirie thie ndore niki kiratuma nginya arorwo mucii ndari kuo ndanacoka na thimu yake ndiraingira. So my dad akajitayarisha akakuja. Riu okire guku nigu akorire ndari kuo. Akora ndari kuo ri akihurira my brother ndangihotire guka ari wira. Ni nani ahurira ngimwira ndi bathi-ini thiite Nyeri ri ndina mwako na muthuri wakwa nake ari wira. Riu akinjira utwarire mabundi material. Riu nie already ndambukite bathi tondu thiaga thaa 3. Ngimwira we baba thie uria ugukora ni ukunjira. Akihurira my sister ugikoragwo haria hapa hivi. Nake riu akihoya rutha magioka na muthuri wake. Magioka nginya haria hetagwo Kimunyu nikuo mathire kuripoti tondu riu nguruga icio ciina kuu. Mathie makiripoti makiuga kwina mundu wao ukiurite. Muthigari agikimahe umbi. Akimera riu mugwika uguo ri mutuhe time tugerie gusambaza information ino tukirore kana kwi mundu ukimuonete. Akimwira riu ri ndigweterera tondu ena kana atigite mucii korwo no munjitikirie ri no ndigithie na kuu kianda tondu baba riu kuma haha guthie nguruga icio ti kunene. Kuma tondu ndina muiritu wakwa na muthuri wake ri nie no thie na njethe muthuri wa nyumba 10 na in case no akehe anake kadhaa tugithie twike atia turore kana nitugukimona. Riu hindi ria magithire kuu makirwo ni arari kuo ni mathiite na andu kadhaa mari na muthuri wari ho umwe wa kanitha iyo yao na atumia angi eri. Ni ati mamuhurire thimu macemanie. No riu we tondu meranite thaa 3 hindi ria akinyire hau Kimunyu ri ikora matikinyite aka proceed no ni ka distance kanini riu ati haria athi riu ehugura ari akimona me thutha mokite
muthuri niwe wari wa mbere na hari na mutumia ungi matwaranite riu hindi ya makuhiriirie ri muthuri akimugeithia mutumia uyu nake akimugeithia riu Bethi agiciria uyu ri ni mwaire na uyu no akimwira ati ehe mutumia uyu ona nginyira haria anjira onake athiite mahoya giikurukania magithii riu hindi ati makinyire kuingira kuu ngurunga iyo ri muthuri uyu akira Bethi nyitira Bibilia ino ri he handu ati mathiaga gwiteithia nyambe nyingire tondu ndikwenda kuingira kuria mahoya njoke nyume Bethi nake akimwira ona wathie nawe no ndirenda kuingira kuo akimunyitira Bibilia mari mathie mahoya na muthuri wa kanitha na atumia angi arata no riu ri akinya hakuhi na ngurunga ri akinyirwo ni muthuri wa kanitha na mutumia atoi atumia aria ri batinyite riu onake mona riu mokite haria uria mundu ahuguraga ugakimwira ni moku akimeterera makigithania no wathie kahinda Bethi amunyitira Bibilia no riu hindi Bethi anyitire iyo Bibilia ri mutumia uyu mugeni ri akiproceed agithiaga aya uyu nake akiuma kioro agikora uyu ndariho no Bethi ho wika ndamoi uyu mutumia matimui magiproceed makingira ngurunga riu muthuri ucio tondu ni twamuhurire thimu na agioka borithi augaga ati we athire handu iguru haria ahoyagira na akiona Bethi nake ni aragacuka handu na iga indo ciake hau ati ni aramuona riu riu acokire akigua mutumia ucio amuheherera akimwira tondu guku kwina andu aingi ri ukanguonia handu tungihoera uyu mugeni riu tondu no kundu kwa mahoya cia Bethi ndeciria ni mundu hihi muru makiona ati no uyu ni augaga ati niona ni mau ati nionire ni mauma makiuma riu ati kwari kindu thaa thita-ini uguo riu magikara ati thaa 7 thaa 8 he ihoya mahoyaga ria thaa 9 mareta ihoya ria ngwataniro riu muthuri uyu ri na atumia angi eri akimeta tondu ni mamwire riu acio ni makinyite already acio eri aria mari macemanie nao riu muthuri matiauka na Bethi na uyu mugeni ati aya ni merite muthuri uyu ithu ciakinya thaa 9 ri ni tukumira tondu twina twana tunini tuthiaga kuoya kiuga mahoya ihoya riu ria ngwataniro magithie riu kuhoya ihoya ria ngwataniro ri ati makirora makiona Bethi ndari aracoka no indo ciake cie haria makinyitana mari atatu makihoya na makiuma makirana riu twathie ata indo ici cia Bethi ri tugucitiga ku muthuri ucio nowe waimire na idea akiuga ehe kwi mutumia uturaga guku na ndainukaga ni maramwita cucu tumutigire indo ici in case Bethi oka oria ri ni ekumunengera magikinengera cucu indo makiinuka mainuka ri Bethi ni egukiinuka indo ni matigana cucu uria matigira ri ndoi Bethi aya mathiite nao ri ni mokire acio mamuhuragira thimu guka guku gwitu ni mathire mahoya riu marikia mahoya no kuinuka mainukire matiatindanirire na tukimoria riu inyuĩ na inyuĩ mainukire atia na mwari kiriko na Bethi muthie mahoya muri a kanitha imwe na mwacoka moima na mutinamwona koguo ni undu mamenyerete ni mathiaga na magacoka makiuga atumia ma insistire mauga atia ni marenda guthie ni undu wa ciana ciao tukimoria riu ri ona Bethi ena mwana at least ni mungikire ukimenya atiriri mutumia uyu ri umwitire magithire nake at least ona mukiinukania makiuga tutiagire na idea iyo tondu kuu na mundu athie ri kwi ngurunga nyingi mundu ni athiaga haria ekwenda nona ni gwatuka hindi yo Thursday Friday ri athire Thursday ni gorire Friday tigo hawa magitinda kuu makimwetha na matiamuonire gugituka tukiroka ku Saturday twatoka Saturday tugicoka o Kimunyu police station twathie kuru magitwira guti undu mangihota gututeithia tondu muthigari uria twakorire aturire wika na acio angi ni wenzake ni atumia tu wanafanya kazi kwa nyumba mareka riu zao kwa nyumba alafu wakuja baadaye no riu Friday hwaini tona riu maundu ni matura ri ni twacokire tugithie Gatũndũ tukimera ithuĩ ni tuthire Kimunyu na twandikithia twerwo tuke guku kwi DCI aya DCI habanake riu niageretie guchunguza na akanyita namba ya muthuri ucio wa kanitha iyo na mutumia umwe ucio iretwo Emmanuel ni tukuria kwina mundu twatuma akarore ritwa riu haria mutana riu mutumia ucio umwe ni twamenyete namba yake akihurirwo na muthuri uyu riu moka kuringana na rugano ruria matuheire ri maugire hindi yo mari kanitha previous Sunday ni kwari na issues kuu kanitha iyo ni iratukanaga
na rĩu tondũ yatukana nĩguo yarĩ na mĩaho ĩrĩ, mũtumia wa mũthuri ũyũ rĩ niwe ũrahetwo pastor anyitĩrĩre branch ĩyo wa mũthuri ũyũ rĩu marĩ na Bethi, atĩ niwe ũrarĩ pastor kũu anyitĩrĩire. Nake rĩu akiuga akĩra bishop wa kanitha ĩyo ndekwenda kũnyitĩrĩra rĩngĩ. Aya atĩ na agĩcokia marũa marĩa ahetwo ma kũhunjia. Acokia atĩ Bethi niwe watongoragia gĩthomo hĩndĩ ĩyo rĩ, kwĩna mũtumia warutire prophecy kũu kanitha-inĩ. Atĩ kwĩna andũ 5 marenda maratũrania kanitha ĩno na mararanĩria na thimũ. Nĩguo Bethi niwe ũratongoria gĩthomo. Reverend akĩmũria atĩrĩrĩ, Bethi, andũ aya rĩ ũngĩenda tũmeke atĩa? Na Ngai araiga tũmahe wiki ĩmwe na magakwĩrira rĩ nĩmegũkua. Pastor akĩinsistĩra Bethi akĩmũria, Bethi, nĩ ũkwenda andũ aya makue? Bethi akĩmwĩra ĩhĩ, reke matigakue. Angĩkorwo ndũmĩrĩri ĩyo iga mahetwo wiki ĩmwe rĩ, reke merire. Bethi agĩthiĩ na mbere akiuga atĩ marute, ngakĩheananga andũ 3 marute ũira. Agĩcoka makĩgoca. Mũthuri o ũyũ rĩ, Bethi akĩmwĩra atĩrĩrĩ, pastor nĩ Solomon. Akĩmwĩra rũgama ũtwĩtĩre kĩ? Ũtwĩtĩre Reverend. Reverend nake tondũ rĩu nĩokĩte nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩ kanitha rĩ, akĩũria Bethi atĩ no akwĩra ũmwĩte pastor. Niĩ nĩheanaga title cia pastor, no ũyũ ti pastor, mũthuri wake nĩwe pastor. Bethi akĩmwĩra angĩkorwo nĩndahĩtia rĩ nĩ sorry. Atĩ Reverend arũgamire akĩra acirika mahũrĩre Bethi rũhĩ na aikare thĩ. Bethi akĩhũrĩrwo rũhĩ na agĩikara thĩ. Rĩu atĩ nĩguo oigire atĩrĩ, andũ acio marenda gwatũrania kanitha, ndamahe thikũ 5 na megũkua. Ona thikũ 5 no itiagĩthira, Bethi niwe wakĩmambĩrĩria gũkua. Of which tũtirenda gũkiuga nĩ prophecy ĩyo niwe wakĩmĩhingirie, tũtirenda gũtua cira. No nĩguo pastor nĩaheanĩte warning akoiga nĩegwĩka atĩa? Nĩekũraga andũ 5. Rĩu Bethi akĩdisappear hau rĩ, agĩcokire kũmuona akuĩte. Rĩu twagĩthiĩ Saturday rĩ, twacokire gũkũ tũgĩthiĩ na mũthuri wa nyumba 10, tũkĩheo anake 4, na ithuĩ nĩtwoimĩte gũkũ tũrĩ andũ ta 6. Rĩrĩa twathire ngurunga ĩyo bag yake yakorirwo rĩ, andũ arĩa marĩ kũu twamahe rũgano rĩ, makiuga ithuĩ nĩtũramuonire. Magĩtua rĩu tũgwĩka ũguo rĩu arĩa makĩendire gũtũteithia ta 6 tuka join pamoja, tũkĩgayana tũngurubu amwe magĩthiĩ ũguo na ngurunga icio kũu ũguo tũkĩgayana. Arĩa maikũrũkire mwena wa rũĩ rĩ, nĩo mathire kũmũkora handũ. No nĩona rĩu kuma harĩa agũire harĩa igũrũ nginya thĩ nĩ ta gũkurutũka akurutũkĩte ũguo, tondũ hena handũ hakwamĩte kĩratũ gĩake kĩmwe ekĩrĩte Crocs juu alikuwa na injury kwa mguu. No ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ borithi Friday rĩ, mũtumia ũyũ ũmwe wa Kĩganjũ nĩahũrĩirwo thimũ ĩ bado nĩ mũcirika wa kanitha yao. Akĩmwĩra atĩ he handũ nderwo honeka kĩratũ na no ĩrĩ acio mathiĩ marore kana nĩ kĩa Bethi. Tũkĩmũria baba nĩwe wamũria akĩmũria kĩratũ kĩu rĩ kĩhana atĩa, akiuga atĩ nĩ ga Crocs. Na ithuĩ rĩu tũkĩ-dismiss tukiuga atĩ Bethi ndagĩkorwo athiĩte na Crocs kuma gũkũ guothe nginya Kĩmũnyũ. No nĩguo tũtiamenyete atĩ nĩaringĩtwo nĩ mũrango wa ng'ombe harĩa akĩinga kwa ng'ombe mũrango ũrĩa ũkĩmũgũtha haha thutha wa kũgũrũ. Rĩu athiĩte na Crocs nĩ ũndũ wa injury ĩrĩa arĩ nayo. Ithuĩ tũkĩ-dismiss. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa twacokire gũciga ũcio Saturday tukiuga hau heragwo hena kĩratũ rĩ, tũtigĩthiĩ tũkarore. Anake rĩu mathire mwena ũcio rĩ, ũcio nĩamerĩire harĩa kĩratũ kĩrĩ. Noho macokire gũkora nĩho Bethi aikĩirio agakurutũka agathiĩ kũrĩa rũĩ. Na rĩu harĩa agũĩte rĩ ategetwo na ihiga, mũtwe ũkahatĩrwo ihiga-inĩ. Rũĩ rumĩte na gũkũ rĩu magũrũ mena gũkũ, mũtwe wĩna gũkũ. Na nĩ mũgũthe nĩaroneka nĩ mũgũthe rĩu hĩndĩ ĩrĩa arutirwo maĩ-inĩ nĩ mũgũthe haha, ndarĩ na magego kĩndũ ta 3 kana 4. Rĩu akĩrutwo maĩ-inĩ nĩhokire DCI ũrĩa wakĩmũroraga. Amũhihinya ũguo akiuga nĩ muone guoko maita 2. Rĩu ici twakĩonaga. Rĩu postmortem yekwo ira rĩ, tũrerwo guoko kwarĩ kunĩku nĩguo na nĩ mũgũthe magego na nĩ mune haha na bado hapa ako na injury na makauga mara mahũri imerapse na mani kana higo. So na bado hapa kwa sini kulikuwa na kachupa kako na dawa na thigari ciahingũra nĩ kĩndũ kĩranunga ũru biũ. So sijui kama alisprayiwa akadrugiwa I don't know.
Hatujui sasa. Andũ aya mũtumia kana andũ aya mamũbuatĩte mataramũmenya rĩ, na andũ a kanitha rĩ, kwĩ mũndũ warĩtie ũhoro ũcio? Ona matirĩ makinya gũkũ tondũ macokire gũka Sunday. Moka Sunday rĩ, sijui walifikiria nini tondũ ũmwe ũcio warĩ na kora ya pastor rĩ, hĩndĩ arakinyire haha gate-inĩ ararutire kora araikia mũhuko. Kora ĩyo ya mchungaji agĩikia mũhuko. Ũcio nake warutĩte ndũmĩrĩri rĩ, nĩwe waikarĩte haha ona gũkũ nyũmba. Tũtirakĩenda gũgĩtua cira. Oka aruta cira okire harĩa akĩmũta rĩtwa rĩake akĩmũheneria. Akiumire hau bara. Ona cai ũrĩa mahetwo matianyuire no gũthiĩ marathiĩ. Na matirĩ maracoka matirĩ matũria kana nĩtuonire mbethi kana tuonire atĩa. Ũguo rĩ magĩikũrũka ngurunga rĩ harĩ na mũthuri ũrĩa twatwĩra mbethi nĩamenyaga na mũtumia ũrĩa atamenya. Hihi mwathiĩ borithi rĩ o marauga atĩa? Rĩu twathiĩ borithi mũthuri tondũ nĩwe twakĩũragia ũhoro wake rĩ, ndarakana nĩ marĩ na mbethi ona nĩmahũranĩire thimũ. No onake arauga rĩu mbethi a disappear ni serious. Mũtumia ũyũ mauma na mbethi rĩ, we mũthuri ũyũ matutanĩte. Onake arauga atĩ ndamũĩ, atĩ amũkorire hau, atĩ akĩmwĩra rĩu atĩ akĩmũgambĩra akĩmũria kana athiĩ mahoya. Nake mũthuri akĩmwĩra akĩmwĩra matwarane. Rĩu atĩ magĩgĩthiĩ hamwe. Rĩu nĩwona mũtumia ũyũ nĩwe wacokire gũgĩta mbethi kuma kũu ngurunga-inĩ thĩinĩ. We nĩaikĩtio ngono hihi tondũ no gũkorwo we nĩwe ũkĩrĩ na information. Ndaikĩtio ngono tondũ twathiĩ nake akĩandĩkithia riboti kũrĩa borithi no kũinũka ainũkire. Ona mũtumia ũcio wa kĩganjo twarĩ nake na akĩandĩkithia na bado wako tu matinyitĩtwo. Hihi no ũkorwo mwena wa kanitha rĩu rĩ, kũrĩ riboti mwamũkĩrĩte ĩyo yothe? Ona matitwarĩire. Na nĩũroneka ndũramenya mũno maũndũ megiĩ kanitha ũrĩa Beth arathiaga tondũ watwĩra nĩũgũtũ-confirmĩra rĩtwa rĩa kanitha na rĩa hunjia. Hihi nĩ kanitha arathire thutha-inĩ kana atũrĩte kanitha-inĩ? Thutha biũ arathomaga kanitha Gatũndũ agĩcoka akiuma kuo. Rĩu kanitha ũcio nĩndaigua atĩ wambĩrĩirio last year mweri wena. Ũguo niĩ nĩ kanitha itarĩ na ũma waguo tondũ ona ndiikaraga gũkũ. No nĩ mũndũ mũgima ndũgũtinda ũkĩmũbuatĩrĩria. No kana gake no gakĩonanie harĩa kanitha ũrĩ. Kũndũ gũkũ ngurunga-inĩ ici rĩ, nĩ kũrĩ management na angĩkorwo nĩ kũrĩ management nĩ kũrĩ na CCTV cirarĩ kũu, kwĩna andũ hihi makĩonire anything arĩa makĩhoyaga kũu kana nĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũrutĩte wĩra wothe andũ aya marĩ kũu? Gũtirĩ CCTV kana kĩ tondũ nĩ ngurunga ona kũngĩ ũngĩingĩra no ũturirie maru no ũthire ũkurumĩte. Kũndũ atĩ ũngĩona atĩ evidence kana kĩ. Na arabu kwĩna nĩ ithaka. Okay, rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Beth rĩ anagĩkorwo agĩgĩthiĩ ngurunga-inĩ ĩno rita rĩngĩ na hihi rĩ kwanagĩkorwo na ndeto ingĩ cia maũndũ ta maya ma njũragano cianahanĩkĩra ngurunga-inĩ ĩyo? Niĩ anake arĩa tũragia kũu ta acio twohetwo nyũmba 10 rĩ matwĩraga gũtirĩ kwaiguĩka ũndũ ta ũcio. Na wanyu kwĩ thirikari mũngĩenda ta family mũngĩhoya atĩa? Wĩra witũ no justice ya Beth yonekane. Rĩu meciria ta rĩu niĩ makwa andũ aya mathiĩte na Beth rĩ tũtingĩthiĩ nawe handũ twĩkĩrĩte ũcoke ũthiĩ ũndige. Andũ aya niĩ kũringana na niĩ ndĩrona he ũndũ moĩ tondũ merĩte Beth mathiĩ macemanie mathiĩ mahoya. Ũguo nĩ harĩ na kĩhoto gĩa kũrũmĩrĩra mamenye atĩrĩrĩ Beth tuoka nake rĩ athire kũ. Koguo ithuĩ tũrahoya korwo no marũmĩrĩrwo matwĩre atĩrĩrĩ mwathiĩ mahoya rĩ Beth athire. Tondũ nĩo makĩrĩ arata ake na marĩ na kĩrĩko. Ngĩngĩoya kĩndũ gĩgwĩtwo differences ici nini na kanitha rĩ mũndũ ũgwĩtwo Beth anagĩkorwo arĩ na mũndũ ũngĩ gũkũ itũra-inĩ kana ũndũ ta ũcio? Beth ona andũ arĩa maroka gũkũ nĩ kũmaka maramaka mũno kũigua maũria Beth nĩ ũngĩkorwo ekĩte Beth ũguo ndarĩ ũthũ na mũndũ. Na most of the times ona gũkũ nĩwe ũhunjagĩria andũ gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ. Nĩ mũndũ ũtararĩ na ũru na mũndũ. Niĩ njĩtagwo David Mũrũnyũ gũkũ ndĩ kwa my uncle. Beth nĩ my first cousin tondũ gwĩ cousin citũ nĩwe number 1 ningĩ tũrona hau number 8. Nĩ mũndũ arĩ mũrata witũ mũno tondũ Beth tũtarĩ kwĩyugithia nĩ mũndũ arĩ mũrata wa andũ, mũndũ ũrendetwo nĩ andũ, mũndũ wendete Ngai na mũndũ mũngĩteithania na kĩmeciria maita maingĩ. Rĩu nĩgetha ũhoro ũyũ happen on Thursday nĩ twarĩtie nake Tuesday. Thĩinĩ wa cousin yothe nĩ niĩ chairman wao, kũngĩrĩ handũ arĩa ta chairman wa cousins
nake nĩwe ũrarĩ coordinator wa kĩndũ twĩtaga evangelism, ũrĩa tũracemania ũrĩa organizaga ũrĩa gũkũhunjio, ũrĩa mahoya megwĩkĩka, na nĩtũĩ nĩ mũndũ wendete Ngai mũno na mũndũ mwĩkeneri. Mweri 4 January ĩno nĩtwarĩ nake handũ Mayaniko arĩ na ũthoni wa mwana wake, na nĩwokĩtwo, koguo na kũinithirio ũrĩa gũkũrugwo nĩwe wa coordinator-ga, koguo nĩ mũndũ tũrakoretwo tũrĩ very close, na nĩ njũĩ cousin citũ tũkoragwo tũnyitanĩte, na kũnyitana kũu tũnyitanĩte nĩ participate mũno, maita maingĩ atũhunjagia atwĩra ũrĩa Jesũ arĩ wendo, no nginya ithuĩ tũkorwo twendanĩte ta andũ a family, na nĩ tũhutĩtio nĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩake mũno, tũkaigua ngoro citũ ikĩhutio, tondũ maita maingĩ Bethi atũhunjagia atwĩra kwa Ngai no tũrutĩra Ngai wĩra no tũkarĩhwo, ngoro citũ ikeyũria kĩrĩa kĩngĩtũma Bethi atũhunjie tũkarĩhwo, no agĩthiĩ gũtungata acemania na ũhoro wa gĩkuũ. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũtũhutĩtie mũno, ngoro citũ ciĩna kĩeha na gũtangĩka kũingĩ, no nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe nĩ tũraiga ithuĩ tũngĩhota gũcenjia kwa ihinda rĩrĩ no kuoya hinya na kũhoera ciana ciake, tũrĩ na ciana 2 igĩe thayũ na family ĩno ĩgĩe thayũ, na ithuĩ tũheo thayũ nĩ Ngai, tondũ Ngai witũ nĩwe mwega. Kwĩ ũndũ hihi ta itũra mũtikĩte action ĩyo yothe na we gũkorwo ũkĩ news icio ciake-rĩ, ũrona tarĩ ũndũ warĩ mũbange kana hihi nĩkĩ gwathire na mbere? Ndikwenda kuuga kwarĩ ũndũ mũbange, tondũ nĩ tũrarĩira postmortem, tũrĩ na andũ a DCI, tũramenya nĩ tũrahitaji report ĩkorwo ĩkiuma na ihenya. One, tũkoretwo na ciũria nyingĩ mũno, tondũ ndĩreciria mũndũ agĩciriki na andũ kanitha-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwakuo kanitha nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ number 1. Number 2, rĩrĩa Bethi orire maigua Bethi nĩ ũratũrũkĩra andũ a kanitha ũcio mamenyire, hĩndĩ ĩyo ethagwo gũtirĩ na member wa kanitha ũcio worire, na ũrĩa wandĩkithirie that Friday evening, hĩndĩ ĩyo Mayaniko mandĩkaga ũhoro wa missing ya Bethi, kanitha nĩ wamenyire na ndwarokire Saturday, ona hĩndĩ ĩyo yarethwo Saturday gũtirĩ mũndũ wa kanitha wonekanire, koguo tũgakorwo twĩna ciũria nyingĩ mũno, nĩkĩ kĩngĩtũma tũgĩkorwo tũgĩciriki na mũndũ ona ta ũguo kũrũria ũrĩa ũkorwo wĩ mũrata wakwa, ingĩigua nĩ wonete ũndũ nĩ ngũgĩa worried, kũrũria ta my friend athire kũ, kanitha ũyũ ndũrĩ ũroka ona gũkũ kũrũria atĩrĩrĩ ũhoro wa Bethi ũrathiĩ atĩa na mbere, nayo DCI nĩ tũrama request itũmi iria twĩ nayo kũrĩa KU, tũrama request tũrenda urgent action ĩkwo, tondũ kwa andũ acio mationekire mũthenya ũrĩa search ĩrekwo ya mwĩrĩ, kana ũrĩa twethaga mũndũ-rĩ matironeka, kuma rĩrĩa gwakuirwo na tũkĩona mwĩrĩ Saturday matirĩ maroka na mũciĩ kũmenya kana gũka kũria kana Bethi twarĩ nake nĩ acokire, nĩ mamenya wega nĩo monire Bible ciake, makĩona thimũ yake, na nĩ andũ mamĩtiga matirĩ menda kũmenya kana nĩ akinyire kũndũ kũrĩkũ, kũndũ gũkũ, no the fact kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene-rĩ, angĩkorwo gũtirĩ ũndũ warĩ mũbange-rĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie moke kũmenya mũciĩ ũrĩa andũ mahana na gũikarĩte atĩa, ũcio nĩguo ũratũhutia mũno mũno, tũgakorwo na ciũria nyingĩ mũno tũreyũria nĩkĩ. Niĩ mwĩ ta family-rĩ, mũiguithĩkĩte nĩ ũcio ũronekire maũndũ marĩa makiugirwo kana mwaikara thĩ mweciria ũcio ũngĩkorwo ũrohire? Toguo nda mention kauga ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩandĩke, andũ arĩa matirĩ mathiĩ handũ matarĩ karĩko, na nĩ marĩ na karĩko nĩ marathiĩ mahoya Thursday, mafast kuma thaa 3 nginya thaa 11 makorwo makĩinũka, na ndirona ũndũ tũngĩthiĩ nayo, ta rĩu we Wambui ũkĩrĩ moka na kũrũria, ndirona ũrĩa kũrũria kana mũthuri wĩ kamera-inĩ angĩkorwo mũgĩthiĩ mũtige ũmwe wanyu gũkũ na mũthiĩ na mũtinde kũmenya atĩ tondũ nĩ tũmũtigire-rĩ nĩ akinyire wega, ta rĩu ona Wambui mũngĩthiĩ okorwo harĩa gũikara hakuhĩ ti kũrũria, nĩ njũĩ mwaima haha kũrũria no arĩkũhũrĩra akũrie Wambui nĩ ũkinyire, andũ nĩ orata, ona gũtirĩ gũcurikata kũu, ona gũtirĩ mũndũ wahũrire thimũ, ona Friday ona okorwo ũcio mũndũ nĩakorirwo kũu, ona Bethi agĩethwo na mathiĩ mandĩkithia statement, matiarokire Saturday gũtũria atĩrĩrĩ mwana nĩ aronekire, nĩwanyita ndeto ĩyo, koguo tũgeciria harĩ rĩngĩ njama arĩbanga tondũ gwagĩtuĩkaga ũcio nĩandĩkithirie kũrĩa kwa DCI, kwarĩ na commotion yagĩire kũu kanitha-inĩ ya leadership na Sunday ya mweri 12, koguo ngoro citũ igakorwo ciĩna kĩeha kĩingĩ mũno, nĩ kũmenya no ũthiĩ kũmatha Ngai na ũgĩthiĩ kũmatha Ngai ũcemanie na gĩkuũ, koguo ngoro citũ igakorwo ikĩritũhĩrwo mũno, na family itũ nĩ family andũ mendete Ngai, andũ merutagĩra kanitha-inĩ mũno. Yes. Kanitha ũcio wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ haha Mũtomo, nĩ tũkũgera hau tondũ nĩ tũgũthiĩ na inyuĩ na hau ngurunga-inĩ, na noho ndĩrathiĩ ngurunga-inĩ icio, nĩ tũgũthiĩ na tũcemanie hau na tũmenye nĩ ũrĩkũ, tondũ ona ndiguĩrĩtwo Emmanuel Samson, no tondũ ũrĩ hau tũtikũrigwo, tondũ hau nĩ center ĩtagwo Mũtomo.
riu kuma u center ya Mutomori next town no hetagwo Kimunyu niho mari mahoya na ti ndi hambia kuhoywo Kimunyu no na ndi kahe kanini ndi primary school primary school miaka 25 mithiru kuno gwathiagwo mahoya bethitiria berari kuhoya ku ti athire kundu unfamiliar ndu no gene wathie handu tari wambe ungete guku Karebu ugwetagwo Kagumo-ini no urigo haria ungiurira ungitigwo haha no Bethi ni oĩ kundu kuu na ni kundu akoretwo agithie mahoya koguo ti ati ni handu athire agikore kundu gutari kuo koguo ni kundu akoretwo familia na ni akoretwo akihoya kundu kuu muno normally ri mundu akihurukagio ni andu a kanitha yao kanitha uria aragithomagira wikaga muri na matanya o mothe na gukorwo mukihurukirio mwana wanyu ni kanitha ucio na ringi mureciria no gakuga tutiru twambite gubanga retire twambe twike postmortem no gakuga turaimire KU ni ratikire very long turaimire KU thaa 1:20 toka turakora nda marokite matweteire tutinahota gubanga undu kithu turacemanirie ta family members turakora ni family mathiko magakorwo haturi Friday kuma thenya cia kiroko no tondu muthenya tugukirite andu othe mokia family matotete guka na andu itura ndikwamba kuheana kana kanitha ni gukorwo no magikia guka ndu mundu aikia guthikwo angia guthikwo mangia guka tutingikimacukuma moke magithike mundu no no wega gukiuga moka ni tukwaraniria na no tukiona ni ciuria niki matagitumukite thiku icio no mathiko ni Friday mo ni confirmed o haha na riu committee ikwambwo muthi kuona gutire committee gutire na chairman wi kundu guku tukorwo tukirira mundu ta family no akwa ni kwa penire Saturday tugitiria tuhurukite ni andu aria maria naguo na gukihurukia meciria mandi ti gukura kire postmortem tiru tungihotire gwika postmortem itapenete kwa tuka tondu turaceta mathiko turiga ni Friday no mwe tuceti committee kuma thaa 10 yes thank you na guciria mwirori werekere kuma hatu magare kanitha-ini korwo kanitha-ini gucoka twerekere ngurunga-ini niguo tukorwo tugikiona haria giko kiu kirakihanikire so karo hau mwiroreri.